Twathi na mbere na kumunyita ogeni muno thiini wa tabarira yake munire mwageithio muno ni Mrs Kate Mutundo. Tumwitaga Kate Mutush akauga kanitha no tongoria iko mbele sana no andu mamenye ati kanitha ndungisolve mathina mothe ma bururi. Kanitha wina role, rights na obligations ciaguo. Gutire institutions joy ikoragwo na multiple roles ta kanitha niguo arauga. Kauga muthuri na mutumia marua mwana arwara nyumba ya hea na maundu mangi maingi macoka kureho hari kanitha. Mathina mothe matwaragirwo atungatiri. Politics ciarehe thina tuthia o kanitha. Kwagira wathuka tucokaga o kanitha. Leke kanitha erute wira wayo. Now all other stakeholders do their job appropriately. Ni Catherine Mutundo. Asante sana. Sabaida. Ni tuena Reverend Haron Muratha kuma kanitha wa ACK na ningi Reverend Ngakibe na Bishop John Kariuki he kioria worio ni njenga na njoke guongerera na kingi iguru tugithie githurano njengari narrative ira uma kuri ateti kuri amwe moigaga ithuĩ tũrĩ ahoi a Ngai no uririkane turari agima wana utire igeko tukonyete tiguo arage makauga acha aria ni aganga riu andu maroria atiriri wa gukorwo igongona ici nacio ni cianyitanire mutungatiri nikio kwina confusion kwa gukorwo hi kwina aria magorongoragia Ngai ng'eni nao aria angi mahoyaga Ngai mutura mwe riu igongona igirire ni kiriko gigutigwo kirungie tondu cieri itingirũgamana. Thank you bwana Derito na jambe ngukinyirie ngeithi mwena Michael Njenga. Asante. Ngohetwo ngeithi ni muthuri murata wakwa muno etagwo BK. Na ne amuthikagiriria muno ona ndona still no ageria kundirikania ngwiciria kuna atandiganirwo tondu hindi nyanjirie kwa ready number oikinya ngeithi ona riu mitambo-ini ni arerorera na ndiragicira no muregiuka kumenyana tondu mundu unyitete itemi nene muno oro-ini wa waki wa bururi na especially mbeu njithe ni mundu uraruta wira na njira njega wira uria thirikari ingibatara gukorwo igiteithiriria akona kena itemi nene muno na maybe ni muriuka kumenyana nake mwanake munini no ni mundu ina kioneki kinene koguo BK ni ndakinyia ngeithi riu ngwenda gucokia kiuria kiria wanjira ongeririkana uhoro wa mundu gwitwo Joshua tungicoka hari ibuku-ini ria Joshua ni kuri na gakurubu kandu makamuhingicire one mundu wa Ngai na mokire makira Joshua tumite bururi wa kuraihu muno na tuhana tigo twahana tukima kuria gwitu ngui ici cikurire thabari-ini na nginya iratu na irio ici citu cia refresh tukiambiria rugendo uhoro ucio wothe maragia tondu macaragia kwihitha tondu kwi undu mamenyete kwai na mururumo munene muno atungatiri no mabe witness kwari na mururumo munene muno ati Israeli o itura riria mangethera kana ruriri ruothe mangethera tondu mari na Ngai utire ruriri ungihota kumetiria koguo bakemenya undu uria tugwika ri tuguthie andu atumathi na njira ya wara nigetha tuhote kuingira thini na wao na toro uguo tumareithie mwihitwa nigetha ona hindi magoka kuria rais ni undu wa kirikaniro kiria utire undu munene ugekika na koguo Joshua tondu akiri na ngoro ya Ngai ndenda wambe unyita hara kanitha ringi sometimes wonekaga rimwe tari go compromise na tiguo gukiri na uguo no gwagikikire no Joshua acokire kumenya later on ati andu aya ni aria Joshua thia kungethanira nao aikimuria mwatuhenirie niki ni undu wa kiundu kiria mwatwikire ri riu kuona mukire uthini-ini witu mugutwika ngombo citu mutunagire ngo na mututahagira mai riu ni ngereire karaini kare kunjuragia igongona ici ri nikiri kuri tondu tugithi githurano gwake na murengo wakiugaga ithu twi Ngai-ini muno
na magakiona waya angĩ nao rĩ nĩ magĩthiaga kũringĩrwo mbũthũ magakĩrwo maũndũ marĩa megũkĩrwo. But all in all ũhoro ũcio nĩ ũkĩrĩkĩtie kũhetũka, no nyende kwamba kwaria hanini bwana Njenga ciugo ngoretwo ngĩaria si thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 17 ikoniĩ mũndũ ũgwĩtwo Daudi. Kũringana na rũgano rwa Daudi ndarĩ na history atĩ ti mũndũ wa kĩoĩkaine ona ndakiumĩte thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo royal family, no rĩrĩ he maũndũ ekire na riboti ĩgĩkinya kwĩ mũthamaki wĩtagwo Saũlũ, na riboti yakinya rĩ Saũlũ we mwene nĩwe watũmanire nĩgetha Daudi agĩrwo. Daudi oka, Saũlũ ndamũririe wĩtagwo atĩa. Statement ĩrĩa yandĩkĩtwo hau ndoririe Saũlũ wĩtagwo atĩa no oririe whose son is this. Ũyũ nĩ mũriũ wao. No ngĩamba kuoya kiugo kĩu ũkĩhingĩre rĩ niendaga kwamba kũmenya ithe wa mwana ũyũ nũ nĩgetha ambe amenye history family ĩyo nĩ ĩrĩkũ. Ndika twanyitane ciugo ici na hĩndĩ ya Saũlũ aiguire rĩ akĩamba akĩmenya mũndũ ũcio ti mũndũ ũrĩ na igweta tondũ kamwana gaka nĩ ka Bethlehem mũthuri na wĩtagwo Jesse na gũkĩrigwo atĩ ahota kumĩra atĩa na kĩũndũ kĩnene ũguo nagĩa na igweta nagĩa na ngumo. Na koguo Saũlũ nĩ ageria gũikaranga na mũndũ gwĩtwo Daudi kũmenya meciria make ũngĩka atĩa mbara-inĩ na ũraiga nĩ ũgũthiĩ wĩharĩrĩrie atĩa maũndũ ma mũthemba ta ũcio. No Daudi akĩmwĩra mũthamaki gũtikae mũndũ gũkua ngoro, niĩ nĩ ndekwo thiĩ no na nginya mathaga marĩa ũkwendaga kũhumba nguo na andũ ndimenyerete nĩ ndekwo thiĩ oro ũguo. Mũthiĩ ũrĩa athiaga naguo rĩ ndathiĩ rĩ agĩkorwo hĩndĩ ndoragire mũrũthi ndarĩ ũguo moko matheri na ngĩũraga nduba ndarĩ o moko matheri nĩ ndekwo thiĩ na mũthirĩ ũcio. No ũhotani ũkĩonekana na njĩra nene mũno. No kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ rĩ ndũĩ nĩ akiugĩte mũndũ ũrĩa ũngĩũraga tondũ thĩna ũrĩa warĩ mũnene mũno nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩhota kweheria Goliath ũrĩa wanyarirĩte Isiraeli. Koguo rĩu haha Saũlũ wende kana ndwende rĩ tondũ njeci yaku nĩ ĩremetwo rĩ na haha nĩho kamwanake ũkuga niĩ nĩ ngũthi na nĩ kwĩrutĩra nderi ti gũthurwo athiĩ akarũe nĩwe weheana thĩinĩ wa mbara. Rĩu Saũlũ nĩ angĩendire kuona mbica ĩyo wega na one mwanake ũcio ũrĩa egwĩka na ũhotani nĩ wonekanire rĩrĩa Daudi imagarire. No ũmenye ũhotani wa Daudi umanĩte na kũrĩ Ngai tondũ erire Goliath niĩ njũkĩte rĩtwa-inĩ rĩa Jehova Ngai ũrĩa we ũnyũrũrithĩtie itungati ciake. Ngwendaga kuga atĩrĩ bwana Ndĩritũ harĩa tũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na mathĩna marĩa marĩ kuo kanitha ũtarĩ rũgama tondũ kanitha nĩguo ũrĩrehe kĩndũ gĩtagwo solution. Na nĩkĩo ngoretwo ngiuga andũ aya mathiaga kũrĩ gabu-inĩ kũu nĩkuo mathiaga makoya mũndũ ũmwe wao na makamwĩra we nĩwe ũgũthiĩ we nĩwe ũgũthiĩ gũtuĩka. No tondũ ũroiga kũrĩa kũnyua njohi. Yes. No tondũ andũ aya matirĩ na rũtha rwa kwamũra. No ririkane harĩa kĩrĩkanĩro nginya thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa 1 King chapter 1 he kĩmũndũ gĩtagwo Adonija. Adonija ndũĩ nĩ andũ ahatire ũguo makĩmũrũmĩra na njĩra nene mũno. No gatagatĩ-inĩ ka andũ acio nĩ athire agĩcaria mũnabii na agĩcaria mũthĩnjĩri tondũ igongona rĩtingĩrĩka andũ acio matarĩ hau na matiagaga arĩa megũthiĩ kũmũitĩria maguta. Twambe tũiguithanie wega mũnabii na mũthĩnjĩri na mũnabii andũ nĩ mekũmũrũmĩrĩra no nĩ ũgũthiĩ kũruta igongona rĩu rĩa wamũri. Na koguo mũndũ ũgwĩtwo Daudi kĩrĩa gĩatũmire akagĩa na ũhotani nĩ ũndũ wa ihaka maguta maraitĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Thamweli na nĩ Ngai wathanĩte. Na Daudi nĩwe watuĩkire ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli. Ngenda kuga atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ narĩo bwana Ndĩritũ andũ aya nĩ matũreheire andũ na andũ acio tũkamahoera tondũ kanitha naguo ndũrĩ wakorwo wĩna mũndũ waguo ũkaiga mũndũ nĩ ũyũ. Koguo andũ arĩa twareherwo rĩ as a church no nginya mũthĩnjĩri arute wĩra wa kũmamũra tondũ we mwene rĩ kanitha ndũkũrũgamĩtie mũndũ. Koguo mwana gũtheka ũru na gũtingĩikara gũtarĩ na wathani. Na nĩ ndenda gwĩtĩkia atungatĩri atwĩ nao no mambĩe hamwe nani
na tondu gutikara gutai na wathani ni ate gugwikwo na tondu andu aria nio marutaga mundu wao ri ni ate gugwikwo koguo marehe andu acio bagoka makamuru but this time around otoria kampu ya Israeli no niguo Goliath ameraga ate inyu Israeli mutikirute mundu umwe theinie wanyu uria ukurwa nani angijuraga ri Afilisti ayo othe moke mwena wanyu matuike ngombo cianyu no nani ingiuraga mundu wanyu na nyumuke mukira witu mutuike ngombo citu na ni ndakenira mutungatiri muno tondu wa wira uria araruta tona ndaigua thini wa wira ucio kana thini wa campaign yo ndiria waiki na njuge bwana Njenga ihinda riri turi na ciugo icio nä ndä ciarä hakuma ndä kuma February uhoro ucio niguo ndanjire kwaria kanitha wa bũrũri wa Kenya rĩu nĩ ũranyitana na kanitha nĩ ũkũri na mũgambo ũyũ nĩ ũkwari na mũgambo ũmwe njoke ngĩthi kũrĩkĩrĩria rĩ njuge atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai ehokere Joshua bũrũri wothe Joshua ambĩrĩirie na itũũra maringa itũũra magĩa na ũhotani makanengerwo itũũra rĩu magathi itũũra rĩrĩa rĩngĩ makarwa mbara matoria rĩu rĩngĩ makoya naguo kanitha nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkuoya bũrũri ũkwambĩrĩria kũrĩa matũũra-inĩ tarĩu hĩndĩ ĩrĩa gwitũ Gatũndũ kanitha ũngĩ na mũgambo ũmwe kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo Gatũndũ North kanitha wa Gatũndũ ũngĩ na mũgambo ũmwe wa itũũra rĩu kanitha wa South hĩndĩ ĩyo kaigua North nĩ ĩroire itũũra kanitha wa South nĩ ũkoya kanitha wa South ũngĩoya Kiambu County nĩ ĩkoya kanitha wa Kiambu County oro ũguo tondu Ngai ndangĩamba kũnengerana bũrũri na Ngai ndangĩamba gũkwĩhokera bũrũri amba gũkũne itũũra nĩgetha akona ũrĩa we ũngĩka ona Daudi we mwene ndambire kuoya bũrũri mũgima actually Daudi kĩndũ mĩaka 3 na nuthu akoretwo arĩ mũthamaki no tu wa bũrũri mũgima arĩ mũthamaki wa tũmatũũra fulani thutha wa mĩaka 3 na nuthu athuri othe Israeli magĩũka makĩũngana magĩta Daudi makĩmarĩu nĩ tũkwenda gũkwamũra ũtuĩke mũthamaki witũ makĩmwambatia o kũrĩa Jerusalem kũrĩa Paris nĩgetha thiĩ agaitĩrĩrio maguta atuĩke mũthamaki wake wa Israeli na kũu ndenda kuga atĩrĩrĩ nĩ ndaigua mũtungatĩri Mũratha oiga hĩndĩ wengĩ kanitha cia Pentecostal ciahanĩte ta cieherete na koguo ministries mahanaga tarĩo matongoretie ũhoro-inĩ wa kũribarĩti bũrũri nĩgetha kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo ũgũrũ kũhana mũthenya wa ũmũthĩ no this time around both Pentecostal churches na kanitha ciothe cia mainstream tondu nĩ kanitha wa Kristo nĩ ikwaria na mũgambo ũmwe Bwana Ndĩritũ na ndĩramwĩrire Bwana Njenga nĩ ũrĩ maka mũno ĩto tarũ nĩ njiguĩte gĩciaca-inĩ gũkĩũria atĩrĩ nao no Daudi gũtiamenyekaga who is who no mũndũ waimĩririe oro ũguo na ũhoro ũcio ũgĩkinya hau na Ngai akĩnengerana ũthamaki kuri Daudi kwanja kiugo kia Ngai kiugite wega muno in the book of 2 Chronicle I think chapter 13 mahali wa 5 ati ni Ngai waheire Daudi uthamaki wa Israeli by the sort of covenant kirikaniro gitangĩbunjwo koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ati Daudi akĩheo uthamaki wa Israeli tene na tene na do you know even today uthamaki ũcio Daudi anengerirwo nĩguo wacokire gũka na mwathani to Jesu Kristo na thutha wa mwathani Jesu ri gutikina uthamaki ungi tondu Jesu no amuhire wa Juda undu ndakuga atiriri ona riu Bwana Ndĩritũ na Njenga hindi ya kanitha ukurugama warie na gwenda wigue ciugo ici muthenya wa umuthi kanitha ungiari na mugambo umwe to kanitha niguo voice ya Ngai Ngai anengere kanitha kindu gitagwo wathani uhoro ucio ungikinya hau na ndũngĩkana iguo kĩario kũndũ kũngĩ tondu mathina mothe ma bũrũri ũyũ solution ya mathina ma bũrũri na nĩkĩo mwathani okire nĩgetha ambe atũkwĩre nĩgetha kũgĩe na kĩhonia tondu mũrimũ wa mehia ona magongona mana marutagwo matirĩ ũndũ mũnene mangĩekire marĩ ma kũhorohia no igongona rĩa mwathani Jesu Kristo rĩa mũtharaba nĩrĩo rĩokire rĩkĩeheria waganu na mehia maitũ mo once and forever na koguo naguo kanitha na niguo ndirangiuga ciugo cio Bwana Njenga ũngĩkana na kanitha wĩ handũ gĩcagi-inĩ Ngai aneanĩte kanitha ũcio hau mathĩna mothe ma itũũra rĩu kĩhonia kĩamo nĩ kĩgongona-inĩ kĩrĩa na nĩ ngoretwo nginya ngĩarĩria ateti matikanae kuorota kĩgongona
nä kä rå agä rä ra atiriri tareke tuke hau ha kanitha ungiaria na mugambo umwe tondu ona aria ndathikiria haha na aria ndathoma SMS yao pastors ti tamuraria mugambo umwe tariu taiguo arauga atiriri ati ama pastor kanitha ukiura ni ithu ahunjia turite ithomo cia Bible school nicio ituteaga handu ha gweterera roho mutheru akoria atiriri John athire Bible school iriku Elijah athomete thukuru iriku our Lord Jesus Christ athire cukuru cia Biblia ko ati Biblia ni cia saitani ati Bible school ni cia saitani na no muhunjia taini kejo kikigo kiu wa mbere paso wala kamba kuria ati Jesu athire ko na wabe uria atiriri Jesu etagwo teacher rabbi mwalimu rabbi niki kana atiriri riu mundu tocio ngikumucokeria directly tondu kiambiriria kia umenyo ni gwitigira Ngai na if githomo na ugikigoro gerio rimu if knowledge is expensive try ignorance and I'm very sorry this pastor is so ignorant ogithoma maruma me Biblia ti mothe mandikirwo Jesu akorire ta mwana uri ungi jenga tha ici ri dikana history yaku CV ni anyu na mwena jamba ya wira ni mwandikire ni mwakurumaga ni mwakurutukaga na kuria kibisi mutiandikire mwandikire ni mwathire primary secondary na muno secondary na college kana university ti andu twandikana tukihura minyororoka tugikatia no agithie deep Jesu ni athomire na athomithirio wega mwana nikio nginyetagwo mwalimu Jesu nginya mathabu ni ekire oria wonaga Ngai nake nginya Ngai ni ahotaga kwira nugu ugwaka thavina makinya maigana ona urito wigana ona you know todo that is knowledge and knowledge is power so that pastor has no power on a reasoning and I would say that in this public atakatine kanyu gutiagaga nikio njugire atiriri ona thiini wa mugunda wina ngano kwina thawani na ngano igetha wega toro thito thawani igathiga riu mundu tocio ri itondu jenga kwina andu hena mundu ranjirire ati kuri andu mambagiria ciungano tondu ni akura nao andu aria magire kuninwo magatonyererio thiini wa ciungano icio mutungatiri guthiaga atiriri rito na ni hongo na guka riu muhunjia ari heria pastor ari he uhoro woka tondu kanitha wa Kristo tukanagia na ra gwathire ni atiriri mundu tocio ni mundu tondu riu rauga ati gutire Bible school athire guthia no nda gucokia atiriri gutiri hindi ni andura kugati tere cia ngoma no kwaja ria heaga ndu giathi guthiaga atiriri ona Elijah na aria angi Ngai yake ametari ondo ni uri context yayo he ciungano ria mathiaga na ni kuigua ni kuri ciungano anavi hindi ariu anavi githoma thiini ni First Kings chapter 6 I think ariu anavi hiria mai na Elisha me mwiri handu hatu ikaraga ri ni hakunderu muno why can't we go over to Jordan tugacarie miti tuke twararamie gikaro kiriku gikaro giki tondu maikaraga me hamwe tukuhoya mahoyaga ni matuika ni maheagwo unavi wikarago guthiago the scrolls cia thomagwo hindi yo tia kiri mabuku to heno ngiraiguire akiuga nginya ati Biblia ni satanic this is modernity tondu ona thimu ino tondu wina yori tene kwandikagwo kamuti gacera hau hanini uguo kamarua gakaigirirwo hau na mbere ya marua ni ndarama ciekaga atia ciahuragwo ni ndogo ya gwatagio nigetha micemanio yitwo no technology ithiete ke developer no Ngai ndacenjagia na ni Ngai urehaga technology ngugura kuga atiriri kanitha unginyitana na ndakena muno pastor akiugo kanitha tukotoru kanitha na wa Kristo tunginyitana tucokerere handu NCCK yakoragwo tondu ni ndathomithirio muno ni NCCK tondu kona kindu ta civic education civic education ona cukuru tweka civics ukamenya bururi ruhana the current affairs umuthi uri andu ingi muno ginya matoe minister wa finance no morta macio guo ni andu ingi matoe ura kiraga onda ungiuria andu amwe BBI ni kuga atia ino iratongorio ni undu wa na handshake to he ko mundu akwate handshake o etu no kugeithania doe what lies
behind the handshake, why the handshake, maũndũ macio ũguo. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ, ũngĩthoma Numbers chapter 13 ndari 13 hĩndĩ ĩrĩa Ngai augire atĩrĩrĩ mũthure atongoria 12 o mũtongoria kuma mũhĩrĩga wa Isiraeli mũmatũme mathi maka explore mathi marore bũrũri ũcio nĩ mwega na ngwĩciria hau niho tũkinyĩte rĩu ti andũ othe mekuoywo ti atungatĩri othe mena kĩoneki kĩu. Ngai was very specific, choose one oya mũtongoria ũmwe in every tribe o matũme na mathiĩ no erĩ tu marĩ positive mathire makiona bũrũri wĩna bũthi wĩna iria wĩna kĩ na magĩũka makuĩte thabibu kwanza macituire makĩoherera mũtĩ-inĩ magĩkua nĩ waciarĩ nene no magĩũka makiuga atĩrĩrĩ nĩ tũthire kũrĩa watũtũmire Musa mũnabii witũ Musa nĩ twathiĩ na nĩ tuona bũrũri ũcio nĩ mwega mũno na nĩ gũikarwo na gũgwĩkwo atĩa na nĩma no macoka makiuga atĩrĩrĩ no rĩrĩ maiga but no rĩrĩ bũrũri ũcio wĩna mũndũ nene mũno ta njamba ya wĩra mũndũ cina mĩrĩ ningĩ thingo cia kũu they are fortified atĩ matuona rĩ mekuona tũhana ndahi ona ithuĩ nĩ twamwona nobody told them na kiu ĩyo nĩyo spirit ĩrĩa ĩna andũ rĩu ĩna bũrũri atĩ bũrũri nĩma wĩkuo wĩna maũndũ mothe it is flowing with peace and stability and whatever na twĩna potential ya gũthiĩ kũraihu mũno no nĩ kũrĩ andũ marauga atĩrĩrĩ no rĩrĩ kanitha no wakomire no hakĩgĩa njamba ĩmwe yetagwo Caleb. Caleb bibiuga atĩrĩrĩ agĩkiria kĩrĩndĩ he silenced the assembly before Moses kuhana munene. So the church is there now to silence all this. It is true. Voices that are there, that is there. Kanitha ũrũgame uge, can you shut up? No mukire, mureke, twambate, tuthiĩ na mbere, tukeigwatĩre ũrĩa Ngai tondũ bũrũri wĩ moko-inĩ ma Ngai. We can move forward. No to move forward na andũ matarĩ na guoya, na andũ focus, na andũ maramenya mareka. Regardless kana we mũbishofu, kana we pastor, kana we apostle, kana we kĩ. No mũhaka nginya with the leaders na atongoria yangi tondũ nĩ gwake na thĩnjĩri tondũ kwĩna mũthĩnjĩri kwĩna atongoria arĩa angĩ kwĩna atongoria o mũndũ kwĩna counties kwĩna president kwĩna kĩrĩa kĩngĩ but kanitha nĩguo ũra represent oracle cia Ngai na nĩguo kwere ukuga atĩrĩrĩ can we all keep silent na twambate tũkeigwatĩre kĩrĩa Ngai atũigĩire cũthĩrĩria hĩndĩ ya mathire manjia gũthiĩ o aya Joshua na Caleb matiahũrire thingo cia Jericho nĩ mahoya marithiũrũrũkirio ũguo tu na tũrumbeta thingo igĩka atĩa ikĩgwa ti mbara ti kĩ matioire mĩcinga matioire matimũ ma hĩndĩ ĩyo ona rĩu tũtikũrũa mbara na mũndũ kanitha ũngĩrũgama wega na ti atĩ gũtiarĩ akora makĩrĩ kuona ndathani marĩ okuo makiugaga atĩ tũcokie kũrĩa twarĩ kava kanitha ũhana ũtari but we need to remain focused na focus inoyo no naguo kanitha both the mainline line churches na Pentecostal evangelical churches na marĩa mangĩ rekei twĩre andũ ũhoro wa ma tũmere na tũkũmera through civic education nĩ akristiano aigana akwa moĩ ũrĩa bũrũri ũrathiĩ nĩ igana moĩ ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gũgĩkwo nĩ igana mena ũmenyo ũcio we were trained kwarĩ na ciũngano nyingĩ mũno twetagwo tugatwarwo Mombasa kana Mai kuria kũngĩ Baringo na kuria kũngĩ kwena CCK-inĩ those circuits ukaigua haha twĩ haha tugacemania haha koguo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ andũ merũ nĩgetha gũkinya 2022 and beyond ona rĩu andũ manjie gũthomithio tondũ twĩ gũkũ nĩ tũrathi matu-inĩ no nĩgetha ũthiĩ matu-inĩ kana nĩgetha ũke rũcinĩ pastor ũkĩrire wethamba wehumba wanyua cai waima those are the preparations so how prepared are our Christians how knowledgeable are they concerning na maũndũ ma bũrũri nao akristiano itũrĩ nginya leadership ĩno ĩrĩa thĩinĩ wa kanitha gwitũ tondũ mũnyaka wa kanitha nĩ atĩ o gacagi gothe kena kanitha o gacagi kanitha nĩ mũtongu mũno atĩ ũngiuma hakunja nĩ ũkuona kanitha hau nĩ ũkuona mũtharaba hau nĩ ũkuona kabendera hau ta gwitũ kangemio harĩ tũza mabendera tondũ he bendera nyingĩ tutatonyai mũtomithia andũ acio twamathomithia arutwo marĩ 10 na erĩ ũmũthĩ arutwo nĩ aingĩ mũno tondũ yathire ĩgĩciaranaga why don't we na tũtige kuga atĩrĩrĩ kanitha mũno kang'ania na ng'ania na aya politicians nĩ ngũmera ũguo nao matĩe kĩgongona mamenye gũtonya hau
mekwĩgwatĩra kĩrathimo kana megwatĩre kĩrumi tondũ matuĩkĩte selfish marenda o ene tu moneke wĩnyihie Ngai akwambararie wĩnyihie we mwana siasa ũka kĩgongona-inĩ wĩnyihie to mũhaka ũrumane kana warie ũru nĩgetha ũkona kura Ngai no akwambararie no thurwo ona ũtarumanĩte na ũtahũthĩrĩte mbeca ciaku rũgamĩra hau hanini tũikĩrie Bishop tũcoka andũ nĩ mararia mũno ũndũ wĩgiĩ ya mũthuri hau arauga atĩ no nĩ Alice kuma Kiambu akauga githĩkai Kĩmũrĩ nĩ wega mũmenye atĩ Wanjikũ ti mũkenu nĩ makanitha tondũ atungatĩri nĩ matigire kũhunjia kiugo kĩa Ngai marutaga matũraga mahenya mateng'eranĩtie na ateti nĩ ũndũ wa maharambĩ cia o kiumia magĩcindanaga nũ wĩna ngari nene nyũmba nene kanitha mũnene kũrĩ wa ũrĩa ũngĩ akauga makĩhĩnjia kiugo kĩama atĩ kiugo kĩama nĩ kĩahĩnjirio ena ũhoro wa ma reke tũikĩrie tũkũrie we wĩ mũhĩnjĩrie kiugo kanitha-inĩ wakwa tũikĩrie